Mwathani agocwo. Sorry nĩ tondũ nĩ twacererwo rĩu ndagĩka nĩ ciahĩtũkanga no nĩ tũkũgĩte na technical problems, that is why nĩkĩo twacererwo, koguo no tũrie kũrekerwo. Ngai agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya tũke mbere ya Ngai na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai mahinda maya ma mĩarahũko ya ũmũthĩ. Rekei twambĩrĩrie na mahoya. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ twakũrathima, nĩ twaiga nĩ wega Ngai we mũthingu na we mũtũra muoyo, we ũtũraga ũtũmenyagĩrĩra no tũrĩithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru. Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ meciria maitũ Ngai nĩ matuĩkĩte ma kũnyitithanio nawe Ngai, na nĩkĩo mũthamaki ona rĩrĩa maũndũ maritũha na bara yahana ta ĩngĩgĩa na ũtendũrũ, tũtigua ta tũkũriganĩrwo atĩ Mwathani nĩ ũtũnyitĩte na guoko gwaku. Nĩ twacokia ngatho na nĩ twakũrathima mahinda maya ma thaa mũgwanja. Ngai witũ tũgĩcoka gũthiĩ na mbere ona kũigua kiugo gĩaku Mwathani, nĩ twakwĩnengera na nĩ twakwĩrekereria Ngai. Nĩ twaiga we wĩ igũrũ mũno ũigue tha no tũririkane no tũcũthĩrĩrie. Ihinda rĩrĩ nĩ ndaiga gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku Ngai, atĩ tũgĩcoka Jehova Ngai witũ kũigua kiugo gĩaku Mwathani, ona tũkĩigua ũrĩa ũrenda mũthamaki wa muoyo. Meciria maitũ marokorwo Ngai witũ mahingũkĩte harĩ we. Nĩ tuohithia maroho mothe marĩa magiragia tũigue kiugo gĩaku. Nĩ tuohithia maroho mothe marĩa matũmaga tũtuĩke a kũhĩngĩcĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ona mĩtambo ĩno tũramĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete mothe gũtirĩ kĩndũ ũtoĩ na gũtirĩ kĩndũ ũtonaga Baba. Rĩtwa rĩaku rĩrotĩo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twakwenda na nĩ twakwambararia rũcinĩ mathaa maya ma thaa mũgwanja. Ngai witũ tũgĩcoka gũthiĩ na mbere ona kũigua kiugo gĩaku na maũndũ marĩa mothe tũngĩka thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Twacokia ngatho na twakũnenehia o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere ya maũndũ mothe, no tũigue nĩ tũkũigua kiugo kĩa Ngai, no nĩ ngwenda twambe tũine rwĩmbo na nĩgetha tũgĩcoka gũgwata ũgeni mũhunjia, nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda gũtwĩra. Reke twambe tũine rwĩmbo rũrũ rwĩ namba ici cia kũinĩra Ngai, namba 375 rũrĩa rũroiga atĩ Jesũ mũtharaba wakwa rĩu nĩ ndeigĩrĩra. Jesũ mũtharaba wakwa rĩu nĩ ndeigĩrĩra, hikĩre Mwathani wakwa ona rĩa ngĩmagũtiga, nĩ ngũkũrũmĩrĩra we wakuĩrĩire, kaba ndigane na rata ngũrũmagĩrĩre we, ona mangĩnyamaria atĩa ndĩũragĩra harĩwe, mathĩna mothe mangĩũka nĩ ndĩmomagĩrĩria, nĩ ngũkũrũmĩrĩra we wanguĩrĩire, kaba ndigane na rata ngũrũmagĩrĩre we, ndirĩ na thuti ya indo cia gũkũ thĩ ĩno, niĩ ndĩgĩtonga kũna ndĩna igai kwa Ngai, nĩ ngũkũrũmĩrĩra we wanguĩrĩire, kaba ndigane na rata
ngũrũmagĩrĩre we mũratana wehanyũka na wĩhumbe wĩtĩkio nĩguo ũgakinya igũrũ gĩkeno-inĩ kwa Ngai nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kabandiga nendarata ngũrũmagĩrĩre we. Hallelujah. Nĩ kaba arata maikare nũmagĩrĩre mwathani Jesu. Ũguo nĩguo mũini wa rwĩmbo aina na auga. Ngai akũrathime we woka raini-inĩ ĩno na nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nawe. Ndikũhota kũina mũno ndĩna kahoma, kwoguo nĩtũgũthiĩ na mbere na nĩgetha tũcoke ona kũruta icunjĩ ciitũ cia 10. Andũ aingĩ nĩ moĩ ũrĩa tũheanaga, ũrĩa ũrĩ na cash app nĩ ũramenya akorwo nĩ cash app ũkwenda kũheana nayo. Cash app itũ nĩ EGW2 na handle $sign EGW2 neyo nĩ mbeca icio nĩ igũka. Kana akorwo wĩ wa Ebenezer nĩ ũgũthiĩ hau nĩ ũkuona harĩa ngũtũmĩte handũ ũrĩa mekũruta. Na angĩkorwo nĩ cash ũrenda gũtũma na marũa okorwo nĩ ceki no ũtũme ithandũkũ rĩa marũa 9118 mbere ya rũndi, that is Nottingham Maryland 21236. Ũguo nĩguo tũkũheana rĩu. Naguo nĩ ngwenda andũ makĩheana kĩrĩa mekũheana. Waciheana nĩ tũgũciona, na akorwo nĩ watũma na cash app no igũkinya. Rekei tũine rwĩmbo rũngĩ na nĩgetha tũcoke tũhoe nĩ ũndũ wa mũhothi, andũ makĩharĩria mũhothi. Rekei tũine namba o ici cia 453 rwĩragwo thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩ andĩhĩire. Gũtirĩ ũndũ mwega ta kũmenya atĩ thirĩ waku wa mehia nĩ mũrĩhe nĩ mwathani Jesu. Thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩ andĩhĩire hau mũtharaba-inĩ na akĩhe muoyo mwerũ. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Ona korwo ndĩ kĩonje mwathani nĩ anjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Mwathani nĩ amenyete thakame ĩyo ya kĩu, noyo ĩngĩrĩa mehia ngatuĩka mũndũ mwerũ. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Wega wakwa ndũigane gũtũma ngahonoka, kwĩhoka thakame ĩyo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Rĩrĩa ngakinya igũrũ ũnene-inĩ wa Jesu, ngainaga na gĩkeno ngumio ũrĩa wangwĩrĩire. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki.
tithero baba thirĩ witũ wa mehia nĩ warĩhĩkĩire mũtharaba-inĩ. Nĩ thengio Jesu ona nĩ ũndũ wa mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo, ĩrĩa ĩtũmaga tũhonage mĩrimũ itũ yothe Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ tũtirĩ na thirĩ na ngoma Mwathani. Thirĩ witũ wa mehia nĩ mũrĩhe, gũtirĩ kĩndũ ngoma angĩtũkinyĩria baba, na nĩkĩo mahinda-inĩ maya twacokia ngatho na twagũkenera. Nĩ thengio Ngai nĩ mũndũ wothe wĩra-inĩ, nĩ thengio Ngai nĩ mũndũ wothe waruta kĩheo gĩake Mwathani. Nĩ ndakũhoya merathimĩre na irathimo ciumĩte matu-inĩ, meke maũndũ mega Ngai wakwa, na nĩgetha mamenye kwĩrutĩra Ngai gũtikoragwo kũrĩ wĩra wa tũhũ. Mahinda maya nĩ ndarathimithia mũrũ wa ithe witũ Pastor Kĩgũrũ agĩũka kũhunjia na kwaria kiugo gĩaku Mwathani. Ndahoya mũhumbe riri mwerũ Ngai, mũhumbe na kiugo gĩaku Ngai, na nĩgetha kiugo kĩrĩa gũkorwo akĩaria akorwo we nĩ mũhui wa coro, no we nĩ coro, no we nĩwe mũhuhi, na nĩkĩo tũigua ũrĩa ũrenda gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ theria matũ maitũ, thingũra maitũ Mwathani, na nĩgetha tũcoke gũkũigua. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime, na Pastor Kĩgũrũ Ngai arokũrathima ũgĩũka gũtũhe kiugo. Amen. Mwathani rogocwo ndamugeithie rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Tikana hiwa gatie hakuhĩ nĩgetha tũgeithie rĩngĩ, nĩ tũtarigana nĩ kũmũria mũrĩma hoki nĩ wega agĩkorwo nĩ mwĩtĩtwo nĩ wagatia, nĩ kwenda kũmwĩra mũigue mwĩ karibu, nĩ tũmwendete na Ngai nĩ amwendete, na nĩ tũkũhoya reke ituĩka rĩrĩa arĩa me kanitha-inĩ nĩgetha tũcoke tũhoe Ngai. Ngai mũtuge na Ngai mwega, nĩ tũiguaga twakũhoya, nĩkĩo tũkũhoyaga o mũthenya, nĩ tondũ Ngai mũtugi na wĩ ithe witũ Mwathani wa kĩrĩkanĩro. Nĩ wega mahinda maya nĩ makinya mahinda mangĩ tũngĩgaya nĩkĩo kĩrĩ muoyo, o kiugo kĩu Mwathani wahũthagĩra hĩndĩ ĩrĩa wombaga thĩ, hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ kĩndũ waugire kũgĩe na gũkĩgĩa, na Mwathani wahũthĩra kiugo gĩaku Mwathani ona ithuĩ ũgĩtuĩka wa gũtũũmba. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mahinda maya, rekereria Mwathani kiugo kĩu kĩrĩ muoyo kĩgĩtuĩka ya kũmba kĩndũ kĩerũ thĩinĩ witũ, kĩndũ Mwathani gĩgũtũma tũgĩe na muoyo, tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro, ona tũgĩe na thayũ. Arĩa matarĩ na maũndũ mothe mangĩrirĩria makĩria mangĩgocithia rĩtwa rĩaku Mwathani, kiugo gĩaku gĩgĩtuĩka gĩa kũmba maũndũ macio. Arĩa Mwathani mena kĩeha, ona Mwathani tũracakaya ũtũhe Mwathani kũhorera thĩinĩ waku, ona ũhoro wa gũkindĩria. Na kĩugo kĩrĩ muoyo gĩgĩũka Mwathani mahinda maya kĩroka, reke kĩona handũ hingũra matũ ma ngoro citũ, ona ma mwĩrĩ nĩgetha maigue na mamenye, nĩgetha Mwathani tũgĩtuĩka wa gũtũrathima, na nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ nĩcokia ngatho. Amen. Mwathani rogocwo ndikana wagati nĩ wĩ hau ũguo. Okay, gũciria ndĩtuma na gathĩna ka mĩtambo tũkĩambĩrĩria, no rĩu nĩ twacoka thaa ici arĩa mũratũthikĩrĩria kana mũratũrora mũtambo-inĩ, nĩ njũĩ nĩ twacererwo ndagĩka cigana ũna. Ti ũcio tiguo mũtugo witũ wa kwenda gũcerithĩria andũ, no hĩndĩ andũ marahũthĩra mĩtambo he maũndũ mangĩ mũtangĩhota gũtatua o hĩndĩ ĩyo, nĩ maũndũ nĩ mokaga, na Ngai ndagĩtũteithie nĩgetha tũhote kũnyitanĩra. Mahinda maya ngwenda twarie ũhoro wa kũigua kuma kwĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ aragia, na Ngai hĩndĩ ĩrĩa aria nĩ endaga aragia nĩgetha andũ ake maigue, na hĩndĩ andũ makũhoya Ngai, Ngai nĩ acoka gũcokia mahoya marĩa andũ ake mahoya. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wahoya ũkĩhoera ũndũ ũrĩa ũrahoera Ngai agacokia na njĩra ĩngĩ. Ndiũĩ ũndũ ũcio wanagũkua atĩa, nĩ tondũ Mwathani atũririkanagia wega thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Isaia atĩ njĩra ciake na mĩgendere yake ona meciria make timo maitũ. Kuo no tũhoe Ngai no tũhoe kwa mũhiano Ngai atũhe gakima ka hwaĩ-inĩ, no Ngai hwaĩ-inĩ atũhe gĩtheri. Hihi andũ manahoya gĩtheri makaheo ngima, na angĩ makarakara. Angĩ manahoya ngima, ona ngima ĩyo ĩkarega gũka nginya hihi mũthenya ũyũ ũngĩ. No ũndũ ũrĩa ũkorwo wa magegania na ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩ ona maya kũrĩa hwaĩ-inĩ ngima ĩyo mahoete hwaĩ-inĩ, na makoma ona ũngĩ ũtukũ warĩ mũritũ, rũciinĩ no gwakire na magĩũkĩra na matiathirire. Mwathani arogocwo, nĩ tondũ Ngai nĩ mũtugi, na maita marĩa tũkũhoya Ngai kana maita marĩa tũkwenda kuuga kuma kwĩ Ngai,
nigetha tunerie njira na twaririe na tuingire mabataro Ngai na iguaga na maita maingi ni tukoragwo tukigerera kana tukigerereria uria Ngai egwika tona hoya ni tondu wa ndungata iria citwathaga kana citutungataga kanitha-ini na ta mwaka uyu ni tukugĩa na ithurano na miaka 10 na mithuru ni ndonire undu wangegirie muno bũrũri wa Amerika ni tondu andu ni mahoyaga muno na Ngai akĩmũhe mũthamaki na kuma hindi mũthamaki ũcio waheanirwo andu angĩ ni mamũmenire muno na ndikwenda kuga gĩake gĩatũmire andu mamũmene no andu ni mamũmenire angĩ ni mamũmenire na ngoro yao yothe na megĩgĩo ni ngoma uria wacokire kũrũmĩrĩra he andu mamũthũire biũ na maria mamwendete ta nyama na niguo ndeyũragia atiriri andu aya othe maumĩte kuma kwĩ Ngai no ngaririkana atĩ Ngai nĩ acokagia mahoya na ageraga na njĩra ciake kana mĩgendere yake ndĩhanaine na mĩgendere itũ na mahinda ma tũkũhoya Ngai kana tũkwenda kuma kwĩ Ngai Ngai nĩ aragia maũndũ kana ekaga maũndũ matangĩtĩkĩrĩka nĩ ngoro citũ nĩ tondu tiguo tũngĩenda no tũhoe wĩra tũrutage wĩra kũndũ tũgwĩkĩra tai no Ngai twamũhoya wĩra agatũtwara kũndũ tũrĩcehaga wĩra wa gũceha kana wa kũrĩma kana wa kuoya makotoni kana wa kũbanga indo kana wa gũtwara ngari no kĩrĩa Mwathani arakũhe tondu nĩ akũĩ na arakũhe nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke ũtungata na maũndũ macio mothe ndareka nĩ tondu waku we mwenyewe no areka ũguo nĩgetha egũcithie koguo nĩ wega hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa tũkũhoya Ngai tũgakorwo tũkĩririkana mũbango wa Ngai nĩ mũbango mũnene na ithuĩ tũkorwo tũrĩ part ya mũbango ũcio mũnene wa Ngai koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkwĩra Ngai akũhe wĩra we waku wa kũrutaga nĩgetha ũteithĩke ukorwo ũkĩririkana atĩ we wĩ part ya kanitha wĩ kĩĩga kĩmwe kĩa mwĩrĩ wa Kristo na Mwathani ndangĩgũtwara kũndũ ta Colorado ũgĩkorwo ũtungata waku wa kanitha wĩ gũkũ Baltimore no wone wĩra Colorado wĩra waheanwo maita 5 wone mbeca icio ũheagwo gũkũ Maryland no Mwathani aregũtwara kũu nĩ tondu ũtungata ũrĩa mũnene wa Ngai ũrĩa endaga ũhingie wĩ gũkũ no ndũrĩ Colorado koguo no wĩtware Colorado na wone mbeca nyingĩ no ũkorwo ũtarĩ mũbango-inĩ wa Ngai na nĩngwenda twecirie ũhoro wa ngwatanĩro itũ na Ngai ona hĩndĩ tũkorwo tũgĩciria ũrĩa Mwathani atoragĩria na ũrĩa Mwathani aragia na nĩngũririkanagia andũ rũcinĩ atĩ ngwatanĩro itũ na andũ kana ngwatanĩro itũ na Ngai ĩkoragwo ĩkĩringana na mĩtugo itũ kana wa character tondu ikorwo mĩtugo itũ nĩ mĩtugo mĩũru ngwatanĩro itũ na Ngai nĩ ĩkorwo ĩ njega ũgĩkorwo ndĩ mũndũ mwega na we ndĩ mũndũ mũũru na we wĩ mwega ngwatanĩro itũ nawe ndĩgũkorwo ĩ njega ti tondu we wĩ mũũru no nĩ tondu mĩtugo yako kana character yako nĩ njũru na nĩ wega tũkorwo tũkĩririkana hĩndĩ tũgũthiĩ kwĩ Ngai tũkũhoyaga akũtũhe roho mwega wa kũigua roho ũgĩkorwo ũgĩtwarana na roho wake na no nyenda twecirie ũhoro wa ciugo ciaririo nĩ mũnabii mwetagwo Jeremia na Jeremia arĩ mũnabii matukũ ma tene hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciatũũraga gũkũ thĩ na hĩndĩ ĩrĩa maremeire Ngai nĩ ahũthĩrire Jeremia athiĩ ere andũ ake atĩ wona mathiĩ na mbere na kwagana nĩ arathagathaga mbũtũ ya ita ya Babilonia na mbũtũ ĩyo yoka nĩ ĩkũmanyita mĩgwate na yũrage amwe acio angĩ imatware Babilonia makaruta wĩra mekuana ngombo na magĩkani ũngĩthoma ibuku rĩa mbere kuma rĩa Jeremia kana rĩa Jeremia kuma mũrango wa mbere nĩ mũkũigua ũrĩa Jeremia acakayaga na ũrĩa arĩ na maithori maingĩ akĩheana ndũmĩrĩri ĩyo ũrĩa andũ a Babilonia megũka andũ mamwĩroragĩra ũguo nĩ tondũ nĩ mamũmenyerete na he kiugo kĩmwe agĩthũngũ moigaga familiarity breeds contempt no mũtũũre na mũndũ wamenyerana na mũndũ mũno wanjie kũmũkuora ũguo
terie mundu mwati taru ngari kuwira kuria president yakoragwo muthenya wa mbere wa muona ni mundu ni inainaga kana ni kuinaina to ni mundu munene na wikaranga ukaje kuigwa nwaje gutuika nwaje kiundu kiu nikeje guthi githiraga haya ugikara nake no mwaje kwaraniria hehe gikinya ukorwo we thimu-ini agwite akwire ko tawara ndi thimu-ini ni tondu akumumenyera na he handu ona ithu tuthia twakamenyerana na andu tukamenyerana na ndungata cia Ngai tukamenyerana na Ngai tukamenyerana na Jesu ginya handu tukanjiriria kuraria ngwataniro yo tukoragwo twina yake itu na Jesu kana tukamwagira kiene na ni wega tutikanae gwikora twi handu hau ni tondu wa kumenyerana tukanjiria kuhata tugiakana macu na Ngai kana andu aria angi tondu hindi iria twamenyerana ni tuthia tukagia na horo wa uirano na andu aria magikuira ti andu matakuire andu aria makui aria moe kurutaga wira mbeca heagwo makaje uyu ri oitwe kurutaga ona ngwicio kirite ri ona guraga hana ona gwikite na Ngai na ngaguo cia mita 20 uguo ani andu megugwikira mathamu na ihenya na makuone tondu ni makui na no makurarie na no makunyarare tondu murana ta makui na ni kihoro akumenyerana gutari kwega muno na nikio njiraga andu mutikana menyerane na Ngai na mutikana menyerane na kanitha na ndukana menyere gwika undu wa Ngai muno kumenyera ikaga undu tondu ni wendete Ngai no ti tondu wa kumenyera tondu gitukane kumenyera urikaga undu tari macini roraga macini igithiururuka uguo no ti tondu wa kwenda na Biblia twiraga tugatungataga ni tondu ni twendete Ngai ti tondu ni tumenyerete no mundu okira ukaririkana ni Ngai wa ndukiria ni Ngai muheani muoyo wa he muoyo ni Ngai wa gutuma ndi hande na nditore na maguru makwa ni ngumutungatira ku ni ku gutungatira Ngai na njira njega no ti tondu wa kumenyera ati wakinya hindi no njikago uu kana ni wenda kana ndurenda gweka mundu gutwa Jeremia hindi iria athire akira andu a Israeli ati ni mekunyitwo migwate matiamwiguire na magithira mena kwagana na finally andu a Babilonia ni mokire na makimahura na angi makinyitwo na magitwarwo Babilonia andu acio ni mathire makinyita Jerusalemu igicinwo kuria gwetagwo hekaru monaga ta ngihutio ni mundu kuria ithandu kuria kirikaniro riari riria hutio ni mundu etagwo Edomu agituika wa kurathimwo yathie nginya indo ciothe cigitwarwo Babilonia nginya indo iria ciathiite cikamurirwo Ngai ciothe ciatwarirwo Babilonia na hindi iyo mundu gwitwo Jeremia no aramariria no andu matiiguaga na hindi makinya na kuu tondu Jeremia ni ari na wega wa Ngai ndanyitirwo ni akoragwo ari o kuu no wamahunjagiria andu acio ni mamenyaga ino ni ndungata ya Ngai koguo ndakoragwo munyite migwate na hindi imwe mundu gwitwo Jeremia mathi Babilonia he andu mathire makimukora niho ngwira tuthome na ihenya muno thiini wa Jeremia 42 ahandikitwo atiriri hindi iyo anene othe a mbutu cia ita acio ni andu aya mare Israeli riu me Babilonia matire na uge gutire wira menaguo riu mekuma na ngombo ni marenda kuigura mwathani aroiga na magithii magikora othe hindi iyo anene othe a mbutu cia ita mena Johanani wa Kerea na Jezania wa Hosaia ona andu othe kuma uria munyinyi nginya uria munene gukira aria angi magithengerera Jeremia munabii makimwira atiri muthikiririe hau twaguthaitha witikire guthaithana gwitu tuguguthaitha twi haha mbere yaku witikire niwe ati utuhoere he Jehova Ngai waku ithu matigari ma andu a bururi uyu ni undu tutigitwo andu anyinyi na twari aingi ta ugutuona we mwene tuigana riu nigetha Jehova Ngai waku
atuonererie njĩra iria twagĩrĩirwo nĩ gũthiaga nayo, njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũthiaga nayo nĩ ũndũ na andũ arĩa twagĩrĩirwo na ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Hĩndĩ ĩyo Jeremia ũcio mũnabii agĩkĩmera atĩrĩ, nĩ ndamũigua na atĩrĩ, nĩ ngũmũhoera he Jehova Ngai wanyu kũringana na ũguo mugĩte, na nĩ wakinya atĩrĩ, ũndũ o wothe ũrĩa Jehova akamũcokeria nĩ ngamumbũrĩra, ndirĩ ũndũ ona ũmwe ngamũhitha. Hĩndĩ ĩyo makĩra Jeremia atĩrĩ, acio nĩ andũ mararĩrie Jeremia mũnabii, Jehova arotuĩka mũira na mwĩhokeku harĩ ithuĩ wa kumbũra ũru witũ. Tũtiaga gwĩka o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa Jehova Ngai waku egũkũrekia ũtwĩre. Mwathani arogocwo. Ona marĩ mega, ona marĩ moru, nĩ tũkũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ, o we ũcio tũrakũrekia harĩ we, nĩgetha tũtũũre tuonaga wega nĩ ũndũ wa kũigua uge wa Jehova Ngai witũ. Acio nĩ andũ mathiĩ makora mũnabii wa Ngai, nĩ tondũ nĩ moĩ nĩ iguaga kuma kwĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ moĩ nĩ maragia na Ngai, magĩthiĩ anini na arĩa nene, makĩmũthiitha makĩmwĩra, woi Jeremia twagũthaitha, rĩu nĩ tũkwenda kuma kwĩ Ngai. Ũrĩa Mwathani egũkwĩra nĩ tũgwĩka, wĩ mũru kana wĩ na wĩ mwega. Na makĩoneka ta mararia ma, na hĩndĩ ĩkinyaga hĩndĩ andũ me hatĩka-inĩ makĩhoya, nĩ moneka ta me andũ mena ũma kana me genuine. Mwathani ũrĩa ũkwenda gũtwĩra nĩ tũgwĩka. Ndirikana hĩndĩ ĩrĩa Kenya kwanjirie kũrũo, hĩndĩ ĩrĩa ciama igĩrĩ ciokire, andũ ũrĩa twahoire, nĩ ndirikana twahoire mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa twahoire na twahoyaga, nĩ ndirikana ũrĩa andũ gũtarĩ kĩndũ metigĩirie, maigaga Mwathani ũrĩa kĩrĩa Mwathani ndungata ĩrĩa gũtũhe tuĩke president wa Kenya nĩ tũkũmĩtĩkĩra. Matĩtĩkagia atĩ mũndũ weke atĩa no acoke. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ Ngai. Na andũ aya mokire kwĩ Jeremia makĩhĩta mbere ya Ngai, makiuga ũrĩa Jeremia ũgũtwĩra wĩ mwega kana wĩ mũũru, tũgwĩka atĩa? Nĩ tũkũigua na tũkwĩka. Nake Jeremia akĩmera, nĩ ndaiguĩra mwoiga, nake otora Jehova atũraga muoyo nĩ ngũthiĩ ndĩmũrie ũrĩa ekwenda mwĩke, na ũrĩa ekwenda muge, na ũrĩa ekwenda ndĩmwĩre inyuĩ. Na ũngĩthoma mũrango ũcio wothe wa 42, tondũ twĩna mathaa manyinyi mũno ndigũthoma wothe rĩ, no nyende we ũrathikĩrĩria na inyuĩ mũrĩcoka gũthikĩrĩria baadaye, mũrĩcoka kũrora ũrĩa Mwathani athire akĩra Jeremia, tondũ andũ acio matahĩtwo magatwarwo Babilonia nĩ makanĩtio kũũrĩra marakara ma Jehova. Makĩrwo ũrĩa worĩire rũhiũ rwa njora akoragwo na rwa njora. Ũguo mũreci no mũteng'ere mũthiĩ Misiri mũkehithe kuo nĩgetha mwĩhithe marakara ma Jehova. Mwagĩrĩirwo gwĩka ũguo nĩ mwaninwo. Kana mũrĩ gũkũ kuma Babilonia mũthiĩ mũteng'ere mũthiĩ Misiri, no mũkũnyitwo. Na maita maingĩ hĩndĩ tũgũkorwo tũkĩario nĩ Ngai, andũ aingĩ nĩ makoragwo na mĩbango mĩingĩ. Mũndũ ero hihi Ngai nĩ arekona nona Ngai nĩ egũtũma economy ĩthũke. Andũ mangĩ moiga ona ĩngĩthũkĩre matu-inĩ, niĩ mbeca kũrĩa ndĩcihithĩte gũtirĩ economy nĩ ndĩ sawa, tondũ ndĩna tũburoti, ndĩna nyũmba cia gũkomborithio, ndĩna mbeca, ona ndĩna thahabu hithĩte, na thahabu gũtirĩ hĩndĩ ĩkora value. Rĩu ũkaigua wĩ secure atĩ ona Mwathani agĩũka na njĩra ĩrĩkũ ndũngĩmaka. Noguo nĩguo andũ aya makoragwo mahuana. Now Mwathani arĩthiĩ Jeremia na akĩmera, ũthiĩ mere ũũ, mwageria mũcithubutu kũgeria kũũra mũthiĩ Egypt kana gwĩka ũrĩa Mwathani atamwĩrĩte. Na akĩmera ũrĩa Mwathani egwĩka oĩkorwo nĩ megwĩka ũguo. Na magĩthikĩrĩria ũrĩa ndũmĩrĩri ya Ngai, tondũ Jehova nĩ mwĩhokeku nĩaririe Jeremia, na Jeremia agĩthiĩ akĩmera o ũrĩa Jehova amerire. Na ũngĩthoma harĩa mũrango wa 43
wa Jeremia nigogora nigogora tucigie ndaika nyinyi riu Jeremia ne he horo ne Ngai atumwo ruha ni macokio na gwikinya atiri ati Jeremia arikia kuhe andu othe uhoro wothe wa ndumiri iyo ya Jehova Ngai wao oyo yatumite Jehova Ngai wao amurekie kurio o ndeto ciothe ciayo ri Azaria wa Hosaia na Johanani wa Kerea na andu aria othe etii makiaria makira Jeremia atiri wewe mundu wa maheni ni maheni uraria Jehova Ngai witu ndakureketie uge u nituguthie Misiri twaikare ugeni kuo merire Jeremia ati wewe ni gutuhenire katia uratuhenia magethie kwi Jeremia ona ti Jeremia makorire makimwira twaguthaitha uthie ona wa behalf ithenyi-ini ritu umurie uria arenda twike ti Jeremia wetumite na ngekiuga uguo mwandu mane wikatia ni kuga agithie kwi Ngai na kihoro ni Ngai acokerera andu amahe makiro wewe wa maheni Biblia githukiuga atiriri maigire you are lying to us we ni gutuhenia uratuhenia utindire to ya ngima uko ni ya Jehova no ririkana andu ano maigite uria gutwira we mwega na we muru ndukana we wanahoya undu kana wanakoro ugicirio haria mwathani ekugera mwathani akagera na njiregi na ni Ngai tete ni ngoma akagera na njiregi wanakuwa undu ucio atia he munabii umwe wari kwetagwo Habakuku na Habakuku ni agegagia na thoma ibuku ri Habakuku hakuhio kiumia rikagegia makiria na Habakuku atura athire ibuku ri Habakuku wari humburia ria ugaga atiriri ni Habakuku wa tetagia Ngai ria mbirite na mateta ni nginya ri mwathani gutura gukayagira ni nginya ri ni gutatia Ngai ona ti kuhoya agitetia Ngai no Habakuku atetia gitoro Ngai ni iguaga na ni aragia na topic yo muthi kana kiego kia mahunjio muthi ni ati Ngai no araria na ni aragia atetia Ngai ri Ngai ni amwaririe Habakuku hamwari wa mbere na murango wa mbere na murango wa keri uthome wega athie kiro ni Ngai reke ngwire ni ndaiguorerwo iga no he undu ndireka matuko maya uratura matuko maria uko gitura muoyo na ndugwitikia ati nini ndireka uguo ndireka Habakuku ona gutuika ni ndakwira ati nini ndireka kana ni ngeka ndugetikia nini ndeka na he maundu magigi ekaga tugeciria ni ngoma weka ni tondu tutingiciria ati Ngai no agere that route Habakuku, I have heard your speech and I'm going to do something in your days that you not believe, even though I have already told you that I'm going to do it. He maundu Ngai ekaga na areka tutaretikia ni Ngai. He maundu Ngai areka bururi uyu na tutiretikia ni Ngai. Maida maguta ni marendio goro muno. Na hindi atothomaga ni ndirikanaga topic imwe tena muno makiria miaka 30 na mithiru ni ndirikanaga tugithoma topic icio twathomaga cia international politics na international economics uria andu mathiaga magiona indo citiragurwo na thogora uria marenda uria andu mathiaga magathukia thoko nigetha indo cihaice ona ndu amaturaga marigiti ni mohe andu metagwo broker ni ciathia cikagura lori yoka ya waru makiga lori ona cia koni ni lori 10 lori mundu waru to kwaria o waru ikonia 500 na ringi andu a lori mekwenda kunia makana maya meri na kure ndu ingi muno mene kona waganu ucio ona guku thi ona bara ici marigwa cirarwo nigetha andu matonge andu aria makorogo Germany na akuruta na guku Europe maraguraga maguta gas ya ino ya kuruga January maragura $1 riu umuthi kwatuka maragura maita maigana
maita matatu na magora ndagacio kuma kwĩ Russia. Uguo mundu no oke na athi athogothanie maundu nigetha atonge. Na andu aria mathanaga guku thi na makorwo matongoretio ni Saitani amwe matikorwo mena bata waku makorwo makenda gwitongia. Na nikionaga he andu matamakaga no gutura muoyo kana no gukua as long as they want to be in power, kana as long as they want to be rich. Ucio ni roho muru wa ngoma. He andu matamakaga ni andu igera megukua nigetha matonge. Na nikiona nginya kundu kumwe he andu mathia nginya makarogana mundu akaheo poison nigetha mundu akue wira-ini nigetha mundu ngi aikare gatika ukareka ni mundu ucio ni tondu wa ukoroka. Andu kona nginya na kuria gwitu andu mathia makoragana gutemengana watemengana na your neighbor ni tondu wa siasa ati nigetha mwi neighbor ucio we mugunda waku ni tondu wa power. Na mutamugunda tu nigetha magie na power na magie na utonga. Na hindi andu megukorwo makihoya hindi iria makorwo makihoera atongoria mwathani mahe atongoria ri andu morie o no mwathani we andu makarega kwamu kuyukia mundu ucio. Na reke ndimwire andu a Ngai ithu citu twambere kuregana na ndumiriri ya Ngai. Andu mari ku hindi ya Jeremia ni mathie makiregana na ndumiriri ya Ngai. Mathire magitumana makia Jeremia we no maragia na Ngai we no nginya namba yake ni na ndire we thimwe ure kwenda no atwi no akwire na makirehero riboti. No tukuigua uria mathire makiuga batikwenda kuga ndeto icio tondu uria mabangite gwika noguo mangethi na mbere gwika. Uguo ndenda gukwira atiriri no ukorwo hihi we urabanga kuhika no urete muthuri na nduramaka kana ni mwega kana ni muru ucio ni wore ona ugita andu makohoithie no njaro ramarira ikumarira njaro. He andu merirwo wira na ni masainite contract na ni marera andu mahoe Ngai kana nigetha hihi amateithie mareka ni ucio ni wa Ngai kana ti wa Ngai. Uyu ni usainite nginya contract iri urera andu mahoe ki already ni utuite itua ati ni urenda wika atia ni kuwe wira ucio wita kurira Ngai muru ni kurira Ngai njaro. No ikoro ni amenya haha ni ho urenda guthie ri tigana na Ngai thie witongorie. No ikoro ni Ngai urenda gutongorie ureke gutongorie thie kumuria njira ciake ucoke akuhe uhoro waje kwira ndungata ya Ngai ati ni maheni wi wa maheni na tu arokire guku na ndaimire na kuo kago kurikaringira murango rucini kana gukwira hotie ehe ni mwekuo ni amekuo ndina ndumiriri acha we no mukorire kumthenya wa muthi Ngai ni aragia na no araria no agikwariria ri ndeto icio rakuhe ri ugucikuga atia ni Ngai agikuhe uhoro ri uhoro korwo wi waku wi kana wi wa mundu ungi uhoro korwo wi wa kanitha ri kana korwo wi wa kuigwo handu tondu he maundu Ngai agikuhe nigetha umenye na ndukere mundu uikare umenyete nigetha umenye titheru kwi Ngai wi muoyo. Na he maundu Ngai agikuira nigetha wiharirie akugurie maundu nigetha we wiharirie no haririe andu ni undu wa kiundu kiu kiroka. Uria wonire mundu gwetwo Jusufu athi ahuthirwo ni Ngai akiruhe ng'aragu iroka na akihe nginya haja akiro niguo tugwika tondu ng'aragu ni iroka tugwika atia hindi ya buthi oka ri kire giothe tukugetha tuririaga na tutiguitanga no ni kuya tukuiga muthithu nigetha andu mature muoyo. Ngai akuhe ndumiriri na akuhe haja nure wagi ni gwikani ndu wa ndumiriri iyo na no akuhe no hane ningi ndumiriri ingi ni tondu wa andu kwagana amere mwathi na bena gwiko ona ni niguo gwika tondu ona andu atene okumuona kiambiria kiria kia mbere gutire bururi kana andu mari manino matahetwo warning ni Ngai na merogo mweko ona ni niguo gwika na ona andu amathia makaratha ona makarithi makiga that says the Lord
Oyo kaigwa ndumiriri itaigite mungigeka. Hatari na option iyo engi yotia kuma kwi Ngai. Tondu Ngai ethi akera andu o hari o niguo mwikite. No ha o niguo murathi. Mwathi o niguo guguthie. No mungithie o niguo guguthie. Murore ndumiriri ciothe cia Jehova. Ona hindi Jesu okire aigire atiriri urio nyoti neke atia. Urio nyoti nioke ndimwe ki mai memuo ndimwe tu. Urio tanyotie. Aikare oguo na ikana ki na nyota yake. Uria onyoti niwe kuri nie. Uria kwenda kunumira neke atia ni anumirire. Uria ukwenda hatikorwo na hora akorera simisha enigetha oyikone kwenda guthina njire wengiri to ni hakorwo na matokeo mari ukuona wagira njire wengi. Mwathi ni gaturikania atiriri tungimuhoya tungimuria njira ciake tukienda kumenya migendere yake ni wega tutie guthie na undu tubangite. Oyikoro ni turenda undu ona ngoro ni wira kana ni mutumia kana ni muthuri kana ni guthama wenda guthama tio kono sare iti nyumba na uko Tanzania na ni wihite deposit no ria mwathani aenda uthame uthie ku. Oyikoro ni wihite deposit turakirie mwathani wake. Oyikoro ni kwenda kuria mwathani utari urapanga undu ono uriku na wona akwirore gukwira ikaguo. Nikuririkanagia ndora magithomo kia rucine kamarikania ati mwathani no athi ere andu atiri no kia kwira atiriri uko tuikaraga Baltimore akwira riu ri wale fareno itagwo 95 urore uthi New York uguto kuingira 95 ukore kuna traffic jam yumite kuma haha igakinya Philadelphia na New Jersey yothe ina jam. No mwathani rakwira we 95 urore taki ya New York ugajiria kwaje gucokaria na Ngai umwire mwathani riu ri nona kwina jam ona ndira move ona ndirathie handu na namenya mwathani petrol ina goro urajira thie ku mwathani rogoco na uguo niguo andu ingi mahuana. Ngai amera mathie handu manjirie kurora maitho mao ma mwiri magakorora haria uria maundu marathie na haria mari na makaje kunia Ngai uguo roiga tiguo kwagirire. Iyo kaije kuo mwathani ona korwo ajira ngira ino yaite wanu ri kana 70 ri oyo ona kwa ndire jam no mwathani rakwira atiriri oya 95 no mwaka wathikire Ngai ona ngo jam yathi kahora igatia thie nayo kahora uruguke age makaje kwira mwathani mwathani no igotire nginya mbeca ndina cio cia kugira ngari no fetru no raje ngigira haha no mwathani igatiriri akwira undu ika. Hindi mwathani Jesu mathirio hiki na nyina ri uria wari kana ya Galili mutabani wirwo ni wetagwo master of ceremony athie kihero ni mundu ule wagayaga ndibei akimwatiriri Kai ndibei ni yathira riu ri ukwa twike atia mundu aria magayaga ndibei ni wathie kiherera ki MC kana master of ceremony kana mutabani wiruga nake haria mutabani wiruga ri niho Maria na Jesu mari. Jesu na iguire ndeto yo na Maria na iguire ndeto yo na ndeto ndari ya Maria no Maria agithie kirora mutabani yo iruga kimwatiriri no uyu Jesu uyu urona uria gukwira wike guo. Hallelujah. Uria egukwira wike guo whatever he tells you to do. Andu ingi mwathani ramero meki undu no matienda gwika thini watu na gwandu aitu Ngai nararia na tutienda kuigua. Ngai nararia agatwarithia twitandu tutiraigua. Ngai naratwarithia twitabururi tutiraigua. Riu mahinda maturatura ungithikiriria no ndati nginya guthikagiria news ungithikiria ruthuru rwa na guo na andu mena ruo ni tondu wa muthamakire wikuo riu no rigu haya na ne hujia ukaigua maundu maria mararia ukona matiganite na thita na iguru na haria musima muria makona guo ona rari hau mbere ndanaigua andu makihunja no ndi ndaigua andu mararia uguo mararia riu right now.
na mutongoria mwega kana mũru akoimerete kwĩ Ngai na akorwo we hau nigetha arute kana eke uge wa Ngai we mwega kana we mũru tondu we akorwo hau ehuana ruhiũ rwa njora no akorwo ewoga kunina kana guthondeka koguo toma akorwo ni murataguo kana wa kabira yanyu kana huana ate aca uroria kuruta we mwega kana we mũru ni wa Ngai ona hindi andũ a Babilonia mokire gũtaha andũ a Isiraeli hindi ĩyo mokaga marĩ ndungata cia Ngai mahuthagirwo nĩ Ngai nĩ tondũ Isiraeli nĩ mathire makiremera Ngai makineanwo kwĩ Babilonia na nĩ mũkũririkana andũ acio Babilonia a Nebukadnezar na mũriũ ũrĩa macokire magĩka na mũndũ gwĩtwo Nebukadnezar ũngĩthikĩrĩrio na hĩndĩ ĩrĩa Biblia mũgwetaga imwetaga ndungata ya Ngai na ndungata yakwa Nebukadnezar mwega kana mũru ari ndungata ya Ngai koguo reke tutie kuona ũndũ wothe atĩ nĩ ngoma otogo mũririkanagia atĩ he mũndũ ũcio wĩtagwo Habakuku athiĩ kĩono Ngai reke ngwĩre Habakuku he ũndũ ndĩreka ona gũtuĩka ndĩrakwa nĩ ndĩreka ndũgetĩkie nĩ ndĩreka na he maũndũ maingĩ mwathani athia ĩkaga maũndũ mangĩ mangĩtũma tũturwo na tũcakae na tũigue ũru na tũigue ta twathiĩ hathara no maũndũ macio mothe Biblia tũrega atirĩrĩ kũrĩ arĩa metĩkĩtie na arĩa metĩtwo kũringana na mũbango wa Ngai maũndũ macio mothe mekĩgakorwo wega nĩ tondũ wao na nĩ kĩgĩtũherania na wendani wa Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũherania na wendi wa Ngai gũtirĩ ona kĩmwe nĩguo Paulo athiaga atũririkania kuma mahinda maya mwathani athiĩ agĩtwaragĩria reke tũyũrie atĩrĩrĩ atwarĩria rĩ aratwĩra atĩa arakwĩra atĩa we wĩ hau aranjĩra atĩa niĩ ndikana wanera andũ mahoe nĩ tondũ wondu fulani hihi nĩ mũrathiĩ ũthoni hihi nĩ ũra expect mwana wĩ mũritũ nĩ wohete nda ndikana nĩ rwaigua mũrĩkĩ atĩ hoyai hĩndĩ getha gatuĩke kahĩĩ kana kairĩtu ũkĩra andũ mahoe umĩraga mahoe ki what do you ask them to pray about hĩndĩ wĩra andũ hoyai mũthuri wakwa hoyai mũtumia wakwa hoyai wĩra wakwa hoyai president mukoragwo mũkĩhoya atĩa what are you praying about what is it that you want God to do tondu maita maingĩ nĩ tũgũthiĩ tũkwĩra Ngai mwathani mũrathimũ kũrathimwo nĩ kuga atĩa Ngai nĩ arathimaga nĩ mũrathime yes but kuo nĩ kuga atĩa tondu Ngai oka nĩũka na njĩra nene no wona oka rĩ he ũndũ egwĩka we ũgũbataria we wĩke ũndũ waku pati yaku na wada wĩka pati yaku nĩ gũtuo mwĩhia hallelujah mwathani rogo cio rĩu ndaje gũthiĩ gĩthomo kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩritũ kidogo no ndĩngwenda kuga atĩ na njĩra nguhĩ ngĩgeria kũhũthia maũndũ njuge atĩ mwathani hĩndĩ ĩrĩa tũramwĩta nĩ atũiguaga na nĩendaga tũgere njĩra ciake na he maũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atwarĩria na nĩ wega tũgathĩkagĩra Ngai na tũtiga gũkorwo twĩna na maũndũ tũbangĩte tũtarĩ tũrathiĩ kũria Ngai ũndũ oĩkorwo nĩ tũrenda Ngai atũtemere njĩra tũtigakorwo already tũtemete njĩra oĩkorwo tũtemete njĩra tũtikae gwĩta Ngai tondũ already nĩ twĩtongoretie twĩra bũrũri wa gwĩtongoria na bũrũri ũcio wa gwĩtongoria nĩ ũkahĩa na nĩ wathira no tũtongorio nĩ Ngai gũtirĩ tũgatuĩka gũtũma na ndũmĩrĩri yakwa nĩ atĩrĩrĩ Ngai ona mahinda maya no araria o toguo arĩirie andũ a Isiraeli na hĩndĩ wanjirie kwari hĩndĩ ĩyo matũmire Jeremia no amaragĩria kuma Jeremia 1 no amaheaga ũhoro no matiguaga ndikana we Ngai nĩ arakũhe ũhoro na nĩ ũka ndũraigua ndikana tũtakanĩra nĩ tũrahe ũhoro ndikana tũrĩuka tũtiraigua twĩta bũrũri rĩ twahe ũhoro ũrĩa tũraheo rĩ nĩ magathĩti na maredio na kũrĩ guothe ndeto iria iratũkora kuma kũrĩ cio rĩ nĩ tũreka twĩta andũ a thĩ rĩ gĩaria rĩ what are we doing with that information Ngai arotũteithia nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ndarĩũka aigie atĩ andũ aya nĩ aganu matinjiguaga aya nĩ andũ oru matinjiguaga aya nĩ ehia reke tũigue kuma kwĩ Jehova
na kiogothe kia Jehova kiario reke tugakorwo tukiringithania na maundu maria atwarithite mbere tondu aragia rimwe na akaria ria keri guti undu Jehova akaria mugeni ati ni mugeni kaimana undu uria aragia no uria arariti haria mbere akaucokera wa urega akaucokera ringi mwa urega aikoria aigite ne gwika kugira tuteithie nigetha twikere mubango wa ta mubango wa Ngai na tugikenda kwaririo ni Ngai reke tutie kurigira Ngai nguru uhinga tuhoere hoera he mundu wathie kira mutungatire atiriri orio he akurathia kanitha utura kwi hoera mwathani rogoco no he maundu moneka tari maundu religious kana tari maundu ma Ngai no matikona Ngai urahoerwa atia mutungatiri wanyu kana bishop wanyu akuria uturaku wamwira hoera ugu ni kuga atia wani uwe kegitumaga no muno ni gai ni ndahinguria kioski no a kioski ka ruci kibe ruci ndi kugatiga ikia mwathani rogoco no wira mutungatiri uguo gutikura gutwara nigetha ona mutungatiri akihoya ri no ahoe customer ucio yuka kimia waini kana juma waini mwathani rogoco nigetha customer ucio ka ruci ni ri ciuka ruci tondu cirete tondu citithia ona cio kanitha nigetha ona customer ucio cithia kanitha cikagura ka juma waini. We can pray and that God can answer that. Kuga Ngai arotuteithia na tutikana hane tando ya metagwo Johanani na andu acio metagwo anene acio athigari abutu acio etei moneka ta merete Ngai na matimwendete na ni mai na meciria uria Ngai arenda amekire kana uria mabangite nugo menda gwika na guti hande mendaga guthikire kuma kwi Ngai. Ngai arotuteithia kumwathikira reke tuhoe Ngai. Ngai ni wega tondu nitwendete na tucige maundu mega no urario na mahinda maya tukahoya mwathani ati hindi uraria tukamenya uraria nugatuhotithia mwathani wika maundu mothe ututhiite twike nigetha mwathani twigwatire kirathimu giaku na rito riaku ritukira kugocwo thiini witu tukahoya andu ayaku mwathani mathikiriria uromatirira githindi giaku uromateithia gugwathikira nigetha mahinda ma mathiuka tukaga kunguranirio makaheo muoyo na tanjire tagathira na ndukamatikanae kuoneka mari aganu maitho-ini maku ni tondu wako wa gwathikira wendi waku Ngai aria mwathani mega gatagati-ini gitu mwathani mena na bata matiganite uromaririkana wi Ngai witagwo the greater I am aria mundu ari mwathani wiho na ni twi mwathani ukumaririkana uko wi hamwe nao nigetha umanya marure aria mena kiha mwathani umahe thayu aria mwathani maigwa ni mathitinikanitio ugituika wa kumambararira kumanika handu ihiga-ini mwathani nigetha makome kundu kwarie aria mwathani matai na mawira mahe mawira aria mwathani arwaruma uromahonia aria mwathani mabatarĩtio ni indo cia kuria uromahe indo ciothe ni tondu weheanagira Ngai na kigothe mwathani tubatarĩtio makiri maundu ma magĩocithia rĩtwa rĩaku ũtuteithie mwathani tũmenyitire na wona weka ũguo mwathani rĩtwa rĩaku no rĩrĩgocagwo gĩtũrathime no twĩke wega rathima kanitha waku mutheru ona rathime ndungata ciaku makiumaga na magicoka na ũtũme ũthiũ waku ũmarĩre nĩ ũndũ wa Kristo Jesu tũnacokia ngatho amen. Naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene amen. Ngai wa mwega rathime na gwĩke wega.